Retine ito ya mbere rucine ruru rwega mwirore rigeitheka haria hothe uri na ndirenda tuthie nginya itura ritagwo Mathioya riria riri thiini wa county ya Murang'a. Itura riri ria Mathioya ritongoragio ni Mheshimiwa Edwin Mugo, niwe mubunge wa andu a kuria Mathioya kana itura ria Mathioya. Nijue kuna ciuria nyingi muno cikurio na namba yakwa ya SMS ni 22488. Mheshimiwa Mugo, geithika rucine na karibu sana Inooro TV. Thank you muno kama wakangethe. Naguo. Happy New Year. Happy New Year. Tutionanete mwaka uyu no kwa mwaka no uragikora. Turiganite last year. Kuria Mathioya no kwega no turatindika. Riu ni tha ici ni basari andu ni marathire ground andu akwa. Marathi maroya data ya andu aria marenda basari. Turahuthira mufumo wa online wa especially wa tertiary wa universities na colleges. Riu mareka analysis na niguo riu mariki analysis twabirie kuhe ciana maceki niguo mahote gucoka cukuru. No ni kuria amwe tukihete aria metagwo model students aria maperformaga wega every location. Acio NGCDF ya Mathioya imaheaga full sponsorship. Niguo. Good. Karibu sana mheshimiwa. Kile performance ira hanaga atia yako nyu igeranio ciere KCSE na KCP? Kwa rio horo wa performance ndirari njega. Gwiciria tutira performete wega as a sub county. In Murang'a county. Nithu turari na kuria muico. No riu nituguikara thi na stakeholders ya githomo kuma director wa githomo wa sub county ona wa Murang'a county na riu mubunge na head teachers na arimu niguo tumenye uria tungihota gukiria githomo gitu. Ugwiciria mwagwa niki? Gwiciria kurari na mathina maingi muno. Thina wa mbere urari nginya ng'aragu. Naguo thina wa keri ni uhoro wa fees. Tariu hindira twathurirwo August 2022 ni warikana kwani na third term. Third term ni rio ndaunire thina na maitho ati nginya cukuru cihinguritwo ciana mucikora koragwo kuhiana mid term ciana cie micii tondu aciari matire na mbeca cia gucokia ciana cukuru. Ugakora ni kuri mwana uracoka guthie gwika kigeranio peke yake kia form 4 kana ya class 8 aracoka wiki igire kigeranio gitigitie gwiko athuire mucii no do school fees. Riu mwana ucio kweri kama uno ahituke wenda ngihituka tondu ni muhitukirire ni maundu maingi muno no ndaikia ritho ndirakiona mathina macio ta makire county yothe ya Murang'a to Mathioya tu. Ndigwiciria ni county ciothe. County yothe. Ndigwiciria ni sub counties ciothe. Tariu ngirora our neighbors hau Kangema na kundu wetagwo Kiharu ndaigua mathina macio marari makunderu na ndirakenda we criticize mundu ucio ari hau mbere tondu gwiciria ku basari ni ragayagwo na waragania hindi yoge hindi ragayagwo tondu riu ni nona gutiri kindu ndagikorire ni ndireterire riu tuheo mbeca niguo twambirie kugaya na korire mbeca ciothe ciheanitwo no hindi igi aria mari ku hindi kuri ku kungi Kiharu Kangema ni maheana mbeca uria kwagiri koguo ciana cirari cukuru. No gwitu kurari na tondu turathia na mbere ukaigwa no nginya umenye mundu fulani thirikari ege yari ho ya ubunge ukaheyo form ya pinki anga ya yellow ya white niguo mwana ahote guthie cukuru na niko turarehire mufumo uyu wa online ati nginya mufumo wa online ni ndi mubunge ndingihota nginya kuhe mwana wa kama ukiria basari ona towaine riu niki data yo muroya niki kiukiroyo kuma kuri andu nigetha gikirwo online yani maundu ta mariko uguo nicio rire kundoka kuurio niki kiroka kurorwo gwakwa. Undu wa mbere ni turageria kuhakikisha ati basari iraheo ciana cia Mathioya tondu o gutire o mwana ni ari sub county kana o mwana ni ari constituency. Koguo ni turarora kibandi kia muciari tugakirora cukuru ire mwana athomagira ni twitagia nginya kindu gitagwo fee structure kana jamu ire yonanagia balance ya mbeca iria citigarite cukuru especially ciana iria cirari form 2 form 3 na form 4 tukaheo kuma cukuru. Riu twaheo kuma cukuru wona kiona mwana ena balance ya ngiri 50 ucio tu tugukemba kurora no twitie ngi ugakora muciari ni arikitie no ni ara apply te basari no tugukemba gu consider ure wina arias niguo ahote gucoka cukuru tondu basari ni ya andu aria needy. Andu aria needy no andu aria needy no ni marehota. Tariu ungirora tariu hena no go example muciari no akorwo ni arehota
no ena twana tutano ukaigua twiri twi university twiri twi secondary na kamwe kari grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 ugakora muciari ucio arehe kana ciana ciake cia bũrũri fee structure ugakora nĩ hotete kũrĩhĩra area university akaremerwo kũrĩhĩra secondary rĩu muciari ucio nĩ muciari wĩhotete no in that instance muciari ucio nĩ needy tondu rĩu ugakora kana gaka ga secondary nĩ karaingatwo tondu arageria kũgaya mbeca kuma kũrĩa university gũthiĩ kĩanda rĩmwe cikarema koguo muciari ta ũcio nake tondu no wa mathioya muciari ta ũcio nĩ arateithĩrĩrio nĩguo by the way kwanyu kwĩna riũa kana kwĩ mbura gwitũ kwĩna riũa inene kwĩna riũa no igua tũkĩmuramura ngathĩti tũkiuga ũhoro wa riũa ũrĩa tũbatiĩ kwĩgita mũreciria atĩa mũrĩ ta atongoria tondũ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona ta tũkũhũta gwĩciria rĩu no nginya twambe twĩtĩkĩre climate change kana ũcenjia wa rĩera is here with us na gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ tondũ ũngĩrora ta rĩu tũkoretwo na seasons ithano kana imera ithano mbura ĩtarĩ yaura ũrĩa yagĩrĩire tuhandaga tukaga kũgetha 5 consecutive seasons of field rains koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũrarĩra na kĩndũ gĩtagwo rain fed agriculture tita hĩndĩ niĩ nawe twakũraga atĩ nĩ twamenyaga mbura ĩkura March aga long rains March April alafu gũkahorera ũkaigua ningĩ kwĩna short rains na kũrĩa December October November December rĩu ũcio ũhoro nĩ mũhetũke nĩ mahinda nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo global warming na mĩtĩ nĩ twakĩrengire na maũndũ macio mothe koguo no nginya tũcenjie na gũcenjia nĩ atĩ nĩ kwambĩrĩria kũharvest maĩ tarĩu maĩ marĩa mothe tarĩu mathioya nĩ kĩhumo kĩa maĩ kũrĩa gwĩtagwo Aberdares na nĩ kũrĩ rũĩ rwa mathioya rũĩ rũu rũtirĩ rwahwa na rũtũire rũkururagia andũ no rĩu thaa ici kama tũngĩthĩra no tũrũgama no maĩ no marathiĩ no tũhote kũrũga mwena ũrĩa ũngĩ koguo tondũ maĩ nĩ magĩthiĩte thĩ na maũndũ macio mangĩ no maĩ macio mothe matũire mathiaga Indian Ocean kuma njiaro na arĩa angĩ marĩ ho andũ a mathioya matirĩ mahota kũrĩma na maĩ macio ma irrigation na andũ a Murang'a kana andũ a Mount Kenya na andũ kũrĩa kũngĩ kwĩna njũĩ nyingĩ matirĩ mahota kũrĩma na maĩ macio koguo no nginya twambe twĩtĩkĩre irrigation is the way to go no ti rain fed agriculture mbura yaura ĩyo nĩ bonus no nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na damu na indo ciĩtagwo water pans atĩ maĩ macio mbura maura nĩ tondũ ĩhotaga kũma harvest tũkama harvest tũkamaiga nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ koguo tũtiagĩrĩirwo kĩrĩa mĩaka ĩno ĩngĩ ĩroka na ngwĩciria ũngĩkorwo nĩ ũthikĩrĩirie President Ruto nĩ arauga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gwaka damu 100 big and small dams damu 100 damu icio ũndũ wa mbere nĩ cia kũharvest maĩ ma mbura ĩrĩa ĩkura na njũĩ ici citũ maĩ mothe matigage gũgĩthiĩ kũrĩa Indian Ocean tweka ũguo twamba twa harvest maĩ twarĩkia kũharvest maĩ kaũndũ kau kangĩ nĩ county governments ciĩtĩkĩre gũkĩria andũ metagwo extension officers kama ũngĩkorwo wakũrĩire gĩcagitani raika nĩ kũrĩ andũ mokaga na nduthi kũrora ũrĩa mũrarĩma ũkerwo kahũa kauti kahande wega mbembe icio ciagĩrĩirwo kũigwo andũ acio nao meke atĩa macokio kaũndũ kau kangĩ ga gatatũ nĩ bataraitha tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta bataraitha Europe Russia na kũrĩa kũngĩ Zimbabwe no ihake nĩ marĩ kĩganda gĩa kũmanufacture bataraitha Dodoma thaa ici Tanzania tũraria nawe nĩ mara manufacture bataraitha na raw material ciothe iria cia bataraitha ciĩ gũkũ gwitũ Kenya koguo tũkĩambia kũmanufacture bataraitha ũndũ wa mbere nĩ tũgũcreate employment ona bataraitha ĩyo tũraigua nĩ thirikari ĩrauga nĩ subsidized 3,500 tũrĩgũraga ngiri kana ciringi 500 koguo these are some of the things tũngĩka Kamau twĩta bũrũri kũhakikisha gũkũ gwitũ tũtikari ũhoro wa ng'aragu rĩngĩ no gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ nĩ tũrenda gũthiĩ kũdevelop na kĩ no ũkaigua atĩ thutha wa mwaka ũmwe nĩ twagũthwo nĩ ng'aragu kĩ maũndũ ta macio thata ici kuma hĩndĩ ĩrĩa ng'aragu ĩno yambĩrĩirie ngwĩciria no koguo gũkuĩte ng'ombe ta milioni 4 ng'ombe na mbũri na indo ici ingĩ gũkuĩte ng'ombe ta milioni 4 koguo ũkarora kwĩna mathĩna maingĩ mũno na tũngĩkorwo na programs ta cia livestock uptake programs cia ng'ombe icio handũ ha gũkua igakĩoywo cigathĩnjwo tũkambĩrĩria nginya kũ import nyama maũndũ macio mangĩ koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka no mũndũ no ayũrie atĩrĩ Mheshimiwa wa Edwin Mugo tondũ nĩ twaka damu rĩ twĩna mbia tondũ nĩ twaka kĩganda gĩa fertilizer rĩ twĩna mbia nona tondũ tũmĩirwo rĩu nĩ mbeca na tũkomerwo nĩ mĩgũnda
mbeca ciĩkuo na ũngĩrora program ĩrĩa Kenya Kwanza ta thirikari ĩrĩa ya proposed on president mena nginya CS wa maĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo PPP, public private partnership na ĩyo rĩ nĩ mũndũ binafsi na ndĩrigwa nĩ mambĩrĩrie gũka gũkũ gwitũ Kenya na makambĩrĩria gũsign deals cia damu icio ta ici ingĩ ciretwo Karimenu gwĩcia nĩ ũciguĩte tayari nĩ mambĩrĩrie gũsign deal icio, kambuni icio cigoka cigaka damu ciaka damu cigekĩra magatwenderia maĩ ũrĩa tũgũraga thitima na maũndũ macio mangĩ maĩ macio magatuĩka metered. Kama uwe mũgũnda gaku kũrĩa Nyandarua korwo wĩna mũgũnda kũrĩa Murang'a hĩndĩ ũrenda kũhũthĩra maĩ macio nĩrĩo ũrĩhingũragĩra na mena mita ũkarĩma koguo ũrĩhotaga kũrĩma na kĩ na hinya waku wa kĩ wa mũhuko hinya waku wa mũhuko na kĩrĩa hiũ ũrarĩma ũrendia koguo rĩu through that partnership rĩ aya andũ mbeca iria mahũthĩraga gwaka rĩ tũbeca tũu tũrarĩha twa mita na kĩrĩa maĩ macio tũrahũthĩra makambia gwĩcokeria kĩ mbeca ciao o ũrĩa wonaga barabara ĩno ya expressway ĩraranwo na gwĩciria is a good program gwĩciria andũ nĩ magũkorwo na discipline nginya ya kũhũthĩra maĩ. Na ndeciria ũndũ ũyũ nĩ ũbatiĩ kũrehwo kũrĩa mbunge Mheshimiwa Mũgoma hihi mũwarĩrĩrie tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wega atĩ mũgeni nĩ egũka gũtũhe maĩ. No, but it is something nĩ kaũndũ gangĩkwo actually ona gatirabatara tũhetũkie registration tondũ ĩyo nĩ program ya thirikari already kwĩna mawatho ma public private partnership neo no imwe neo ũrĩa ĩtarĩ eko kĩrĩa sector-inĩ ya maĩ na nĩ kaũndũ tũrenda kũgeria na gwĩciria nĩ kũrĩ investors aingĩ mũno mokĩte marenda kũgeria maũndũ macio. Actually ona thĩna ũrĩa tũgũkorwo naguo mũnene nĩ mĩgũnda tondũ ndarora ta kũrĩa gwitũ Mathioya ndiyo no gĩtĩkĩra gũthamio kwao nĩguo twake damu nĩ andũ makorwo marĩ sensitive mũndũ ugaga guka hurũkirio haha guka wa guka na guka nĩ marenda gũka kũmenja na kwanyu ndirona ta mũrĩ ya mĩgũnda mĩnene gwitũ gũtirĩ mĩgũnda mĩnene no ona kũrĩ ũguo kũrĩa kĩrĩma-inĩ naguo Ngai nĩ atũrathimĩte gũkoragwo na maĩ matahũaga tũrabatara kũnenehia mĩberethi ya nini mĩberethi ya nenehio maĩ nĩ magũka moke na andũ marĩme namo. Wĩra ũcio nĩ wao wĩra ũcio wa maĩ kũnenehi mĩberethi wĩra ũcio nĩ wa county government na national government through the Ministry of Water and Sanitation na ona twĩna bahati mũno nĩ minister kana CS wa maĩ nĩ former Kandara MP Honorable Alice Wahome na maĩ macio marutagwo through a parastatal ĩtagwo Athi Water na nĩ tũgeretie gũikara thĩ nginya ta mbunge a Murang'a na tũgathiĩ tũgacemania nginya na directorship ya Athi Water. We have been having engagements tondũ ũrĩa ingĩkwĩra thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho ĩrarĩ na projects irambĩrĩirie nyingĩ mũno nginya cia irrigation na mabarabara na thirikari ya William Ruto thaa ici araugire arenda kwamba kũrĩkia project icio itikambe kũrũgama. Aya good ndakũria ũguo tondũ rĩrĩ hekĩrie andũ na gĩkĩ yũrio nĩ Christine aranjĩra atĩ Gatamathi Water nĩ maratũrĩhia maĩ na matitũheaga maĩ maitũ ma connectirwo mweri 9 January and we have never received even a drop of water gĩcagi kĩretwo Kĩrĩmĩga no biro nĩ tũmagwo no maĩ ona itata gũtirĩ. Acoka rĩu akĩũria kĩrĩa rĩu ndona gĩgũkũhutia mũno kaĩ thitima ya itũra rĩa Kĩrĩmĩga yekire atĩa matirĩ mekĩrwo thitima kuma Ngai ombire thĩ ĩno. Gwĩciria thĩna wa Kĩrĩmĩga nĩ thĩna tũkoretwo tũkĩarĩrĩria kuma hĩndĩ ndathurirwo na nĩ ndũmĩte andũ akwa na niĩ nĩ thiĩte kũu Kamau kwĩna almost 400 households 400 households yoge times na 5 nĩ andũ akuĩ 2,000 matarĩ thitima na tayari nĩ twandĩkĩte marũa tukandĩka proposal tugatwara through Rural Electrification Authority niĩ njũthiĩte nginya ngathi kuona PS nĩ ũndũ wa thitima irĩkũ icio na tũrerwo atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte project itikambĩrĩrie nĩ tondũ gũtirĩ na transformers nĩ kũ import thirikari ĩra import na tũgakĩ promise transformer icio ciakinya imwe kana party ya imwe nĩ cigo consider Mathioya na cia consider Mathioya kũrĩa tũramba kwambĩrĩra thitima nĩ kũ itĩũra rĩu rĩtagwo Kĩrĩmĩga. Thank you. He mũndũ ta Rosemary Maina arauga njũĩ citũ nĩ ciahũire tondũ nĩkĩ tondũ nĩ tũhandire mĩnyua maĩ na Wangari wa Maathai mũtigaire no igĩte na ciugo ciake rĩu nĩ mũraona ũrĩa mũkanĩtie ũndũ rĩu nĩ ũrekĩka mũrĩ mũtikahande mĩtĩ yo mũkĩhanda nĩkĩo
kwina thina uyu wikuo no he kiuria ndiraririkani ha mwashimi wa Edwin Mugo ati riria wokite ri ni wanjiririe kana watwiririe uhoro wa Kanorero Karunge Gitogu Road and Kehete Gordon Bridge na ukione kurutithania kana ukurayas na muruna waku akagema nigetha muno ria wirocio ngirutwo gwiciria kiu ni kiuria kiega no ni uri tutagira kwaria muno no njuge tha ici gutire na project njeru cia barabara niguo president araugira arenda kwamba kurikia project icio nguru na kwina barabara imwe cirako kuria Mathioya tena eno yumete Mugeka igathie Gakurwe igathie kundu wetagwo Keni ka Macari igathie kurikiria Kiria-ini yari Keni hane maraheirwo is almost 30 kilometers na nijue very soon president ni aroka kurunchi barabara Mathioya ere yakuma kuria Kajama igathie Kamagogo igathie kundu wetagwo Kora Gitugi Chui ikarikiria Karugia kwa Kihungi wa Kagema na yo no ni among the new roads, the new projects. Ici ngoro ciarika among the new projects iria ni tubangiire no na ndaugira TV ni imwe ira turecira ni kilomita ici cia goko Karunge na ti kilomita nini ni almost 12 or 16 kilometers tondu barabara yo hau Karunge iguthie ikire nginya Kagema na turarora connectivity yo ya go connect Mathioya na Kagema niguo riu igathie kajoini kure na kuria Mau Road koguo this is among the new projects iria hindira twathie kure twacemania utuko tugikigaya indo ino ni among the new projects cia Mathioya iria ndwarite mbere haya good na twacokio Kirimiga twakirwa andu acio itura ria Kirimiga meko thutha muno at this time andu matare thitima na barabara hauti hega no mweshimi wa kiuga horocio ni akurora Kamau M-Pesa horera na mundirikanagia kaingi na mweshimi na kene aririkanaga kaingi he kiuria nguonete haha mweshimi wa uhoro wa Thoita Secondary School ndero ni kwenda mai miferethi hi gakinya koure in general uhoro wa mai macukuru ni na micine gwiciria address directly Thoita kwina itago main distribution pipes Gatamathi tondu tukiruta wira hamwe ni marikite proposal kuri athi water ya kugura the main distribution pipe pipe ria cigera kama cigera barabara na ru cigera barabara ru institution ta Thoita secondary na andu makeguciria micii proposal ni nyandike twetereire funding na no ndemere ni ndira project my friend wetagwo Dinyoro thono ukiri chairman wa budget appropriation committee na mwira gikie kanyamu hau niguo tuhote gwikira andu acio mai kwina project nyingi muno cia mai Mathioya na kwina irrigation projects almost 3 or 4 kwina emo ya kundu wetagwo Gakoe kwina nge ya kundu wetagwo Gatunguru kwina nge ya kundu wetagwo Kanda Fifi Gikindu kwina nge ya kundu wetagwo Kirungu those are irrigation projects na icio tondu cirari ongoing gwiciria very soon tondu twacoka bunge next week kwina kindu gitagwo BPS budget policy statement ko ikuhitukia supplementary budget ya riu ni gukoi implement on this new government ina ya Kenya Kwanza part ya budget hiyo ina project imecia ici cia mai ha good haya arafu mweshimi wa Mugo wire andu atiriri contractor uri uraka bara agia kabara abura miferethi ya mai akamicokia tondu maroka makabura bara na no riure ni bara tukwenda kana mai ningi abura kiria gatiga miferethi uguo mai makora di hau afati gweko ate kurai na thina tari ni hari barabara irako ya kuma kundu wetagwo Kiria-ini igathie kundu wetagwo Mwangathia igarikiria kuria Othaya handu hetagwo Kagica-ini na kurari na conflict ya contract ni barabara areja agakorwo ni ekatia ni atura mai na ni maundu maraikarirwo mara discuss nginya ni DCC wa Mathioya na gwiciria ni maraiguanire na turetikaniria na contractor ni wega kurora mai tondu tariu hindi yo miferethi yo yaturirwo tauni yothe ya Kiria-ini na guku kienda kundu gwethagwo Kamune gutiari nginya na mai na gwiciria ni maraiguanire na turai incorporate nginya mundu wetagwo resident engineer
engineer ore okorwo rugamirire engineer wa Kera Muranga gwicire usteke holders othe maraikara the MD wa Gatamathi engineer contractor na maundu macio maracogwo tondu na contractor ya kabarabara ni akoragwo ahetwo mbeca cia those damages tondu ni kumenyeka no ari tora miferethi hari agikira nyamu ire BQ ni akoragwo ekirite ki kira mbeca cia mahuthiro ma muthemba ucio mbeca cia mahuthiro wa kiuria kiu kingi ni uhoro wa security ngaigua ta thigari cia mathio ati ciothe amwe ao ta manyuaga njohi na mikora kiu ni kiuria kiega thengio na no njuge maundu matukinyeire ta atongoria na nie ta MP wao ni ndimoete goka gadiscuss na nene guku na uria njiritwo kama undu ndigekela ukidisclose to ni horo wa security njiritwo ni mararora ona ngwiciria ni kuri timu itumetwo ku ya staff in officers ya kiria Kenya Police kana National Police ni mararora na makorora andu aria maikarite muno ku to ni kuri amwe mareka uguo ni andu aria maikarite ku miaka 12 na ndigwiciria ni police ya Kenya Police kana ya National Police mundu gutura na umenye mundu ari gutura handu hamwe muno ria akamenyana na uyu wakwagira ni mamenyeranire hatire tofauti ya muborithi na muraia ni makorwo maranywa na magika uguo ri ndu ukora ni gukiambata na gwiciria aikari akiria-ini na aikari ya Mathioya gwiciria makona action very soon good aya nigetha tuhumuke muhecire ni murare Mombasa na muramba kugoma abunge nginya muneo mbeca cia CDF mweshima Mugo ni murakirirwo kanyamu account ye kindu kwari uhoro wa magwiciria mugomo witu no arutire wira na hendo twagomaga ri uria twekaga ni representation ni wajigo twa representaga tondu ra imagine MP mundu tani na MP aria gitutwaritwo Mombasa na kuria na kugutia na mbeca cia basari na thuru mugomo witu na turacokeria president ngatho ni turonire milioni 28 koguo milioni 28 at least ciguteithia gwikate gucokia ciana cukuru tondu ra imagine de Mombasa avu joke gukuthie Mathioya avu ndainuka kuria ndirakora tari midterm ciana ciurite mucii ndo acio no kwaigua uru koguo at least mugomo witu ni urari na maumithio na ni representation turagikaga asante thengi muno wona twacokereria ni tukwari uhoro wa unyui wa njohi tondu na guku Mathioya no ndirakirwo njohi unyui wayo uri iguru muno ondu mwana ndawa cia kurefia muno kundu kuretwo Irure Thoita na Kamune icio ni tukwaria twina mweshimiwa wa Edwin Mugo mubunge wa Mathioya wona twamba kuhomuka What is this? A gift for you. Really? Yes. That's it, so